Matuuraini ya injinia kuria kaunti-ini ya Nyandarua o ne thutha wa family imwe kwaga mwiri wa mwendwa wao undu uria ucungiriirie gutirio kwa igongona ria mathiko na riria rigutanyitwo gutabanio umuthi kurerikana ati kwaya gukorwo na ni ati maritwa ni marehingicanire kuona ati family iyo ikurutirwo mwiri wa mundu wina ritwa rithiite kuhanana na ria mwendwa wao. Mwandiki witu kuma mwandiki witu Muiruri wa Kang'ara ari na riboti ino na njira ndaya. Kigagayo gutukanirwo hamwe na mecurania maingi nicio irokire mocarĩ-inĩ ya injinia kaunti-inĩ ya Nyandarua riria family imwe kuma mwena wa Kinangofu iguthiĩte kuruta mwĩrĩ wa mwendwa wao marĩ na matanya ma gũthiĩ kũmũhurũkia no ĩndĩ makinya gũkũ maũndũ moya mwerekera mwerũ. Family ĩno ya Naomi wa Jikomani ĩkũrokete tene na riria marutĩirwo mwĩrĩ nĩguo mahithũririe atĩ mwĩrĩ ũcio ti wa mwendwa wao ona gũtuĩka uma na rĩtwa rĩthiĩte kuhanana na ria mwendwa wao, kĩriga kĩrĩa kĩongereire ihoru na kĩeha gĩa family ĩno ona makĩria. Nĩ ahurũkire hĩndĩ ĩyo Jumaine tũkĩmũrehe gũkũ Jumatano na nĩ gũkoretwo ũgĩũkwo kũrorwo na takiume na ũguo twĩra no kũrokĩtwo na twagĩthiĩ tuona mwĩrĩ tuona tiwe rĩu twakĩrigwo kũrĩa ũkĩrĩ. Rĩu process iyo nĩ tũgĩetereire tũkĩmenye mwĩrĩ wa mami kũrĩa ũkĩrĩ. Nĩ ũndũ ũtigire family ĩno ĩtarĩ na wĩki ũngĩ o tiga gũtĩria igongona rĩa mathiko rĩrĩa megũtanyĩte gũtabania mũthenya wa ũmũthĩ ona thengia wa gũkorwo meharĩria mothe mauma marĩku. Nĩ tũrorete mĩĩrĩ yothe ĩrĩa ĩ gũkũ, nĩ tũthire twakagua mĩĩrĩ ĩrĩa ĩkuo na tuona gũtirĩ mwĩrĩ wake wĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno. Na twagĩa na gũtarania kũingĩ mũno na tũũrie ciũria nyingĩ kũngĩhanĩka atĩ ũguo. Kũringana na ũrĩa andũ a family ĩno matarĩirio nĩ ũrũgamĩrĩri wa mocarĩ ĩno, kũrĩ na ũhotekeku mwĩrĩ wa mwendwa wao nĩ ũrĩkĩtie kuoywo nĩ family ĩngĩ na ũkahurũkio, gĩthagathago kĩrĩa kĩrekwĩrwo kiumanĩte na kũhĩngĩcana kũu kwa marĩtwa. Marĩtwa macio tuona Naomi Kimani na ũrĩa nĩ Naomi Mani, ngwĩciria noho hihi makorwo nĩho marakĩrĩanĩire ndiũĩ. No nĩ tũcoka twaigua atĩ he mwĩrĩ ũrarutĩtwo na ũratwarĩtwo atĩ turaga wa mũtumia. Marĩtwa macio nĩ marathiĩ kũrĩana tondũ nĩ Naomi Kimani na Naomi Mani. Family ĩno rĩu ĩtigĩtwo na mwĩhoko wa atĩ ũrũgamĩrĩri wa mocarĩ ĩno nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra nĩ maneo mwĩrĩ wa mwendwa wao. Gĩkorwo no kũhotekeke mwĩrĩ ũcio ũthiĩ ũthikũrio ũrehwo gũkũ tuone nĩ mane wa tata witũ na moke makaguo mone mwĩrĩ wĩ gũkũ kana ũngĩ wĩ kũu nĩ wao no mathi mathike ithuĩ no tũkene mũno gũkĩra process ĩno nene thiagwo igoti tondũ mane ngarama nene mũno. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Muiruri wa Kang'ara. Ngie Muiruri tũgakĩendera family iyo makorwo magĩkĩona kĩhonia kĩa naihenya. Gĩcanjama nĩ gĩtuthũkire kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kĩganjo mwena wa Thĩka kũrĩa mũingĩ mwena ũcio ũkũmenagĩrĩria gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũmwe ũrĩa kũrerĩkana atĩ aroragirwo kĩrabu-inĩ kĩmwe akĩrĩkana atĩ ndararĩhĩte njohi aranyuĩte. Mũingĩ wa mwena ũyũ ugĩte atĩ nĩ gũkoretwo na mũtugo wa andũ kũragwo marĩ kĩrabu-inĩ kĩu na kũrĩa ningĩ mĩĩrĩ yao ĩkoragwo ĩgĩteo mĩtaro-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Waithĩra wa Kĩhara atũtambũrũkĩria ici. Nĩ gĩcanjama kĩa mũingĩ ũkĩmenereria njũragano iria ikoretwo ikihanĩka kĩrabu-inĩ kĩmwe kĩrĩa kĩoĩkaine ta Bedsitter itũũra-inĩ rĩa Kĩganjo mwena wa Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu. Gũkũ mũingĩ ũgĩbandĩka maandĩko ma kuuga atĩ ciaigana nĩ ciaigana na matigwĩtĩkĩra mũndũ ũngĩ akwĩrĩre kĩrabu-inĩ gĩkĩ. Andũ atatũ nĩo marĩkĩtie gũkorwo moragĩirwo kĩrabu-inĩ gĩkĩ, arĩa nĩ hamwe na anake erĩ gũkĩrĩkana njũragano ici cihanĩkaga kaingĩ mũthia-inĩ wa kiumia thutha wao gũtũngio mbara nĩ arangĩri a kĩrabu kĩu. Njũragano ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩrakuruhanio na kĩrabu gĩkĩ nĩ ya mũirĩtu ũmwe ũrĩa kũrerĩkana oragirwo nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha mbeca cia njohi ĩrĩa anyuire, kũrĩa mwĩrĩ wake ũrakorirwo ũtetwo mũtaro-inĩ ũrĩ na nguraro ngingo-inĩ na ciĩga ingĩ mwĩrĩ-inĩ wake. Mũthenya ũcio nĩgetha tũke kũmona the following day arĩ haha kĩrabu-inĩ gĩtagwo Bedsitter na tuonire nĩ gũitwo aitĩtwo ũrĩa tũtoĩ oragĩtwo na njĩra ĩrĩkũ no mũmero wake nĩ warĩ na nguraro.
Mutaro uyu niguo ukoretwo ukihuthika gutia aria moragwo kuma kirabu-ini giki na muingi uria uronekana gukorwo na marakara maingi ni ureganite na uhoro uria uraheanwo ni arugamiriri a kirabu wati aria makua makoragwo magwite mutaro-ini no ti guteo mariorage na ithuĩ twĩkũagĩra marutagwo harĩa makuanĩirwo mariorage makareho haha tondũ ngĩrora mũtaro wĩ haha thutha wakwa ti mũtaro mũriku no maikagio na mũtwe nigetha kuonekane tarĩ gĩko kĩa ndoro mũndũ agucirie kĩaingĩra thĩinĩ wake no ĩkoragwo ĩ ya kũhithĩrĩra tondũ mũndũ ndakoragwo akwĩrĩire haha handũ haha hageraga andũ aingĩ na andũ aya mateagwo mathaa ma ũtukũ mũkĩru tondũ nĩ mathaa makuma thaa 7 kana thaa 8. Borithi mwena uyu nao ni mokirirwo ni gwitikiria kirabu giki gukorwo gigitabania mihango ya wendia wa njohi utuku na muthenya mugarwo na watho wa thirikari gukirikana utuku wa njuragano iyo. Borithi a mwena ucio no mekinyitie kirabu-ini kiu no nie ndaheana uhoro kuri aria magiriire uhoro wakwo kinyaga hau no thutha-ini ukaigua mundu ucio ni ararekirio no ndungimenya ararekirio na njira iriku tondu na ringi matikoragwo makinyite igoti-ini. Ithuĩ ta raia tũtigwĩkĩra ciana citũ cikue rĩngĩ nĩ tũgũbuatilia tũkĩhingaga irabu icio tondu thirikari no nginya rute wĩra ya kũruta wĩra nĩ tũkũruta wĩra. Riu ni morĩtie kihoto kia aria makwĩrĩire kirabu-ini gĩkĩ gĩkinyanĩrio na oho ni morĩtie honge cia ũgitĩri mwena ũcio kũhinga kirabu kĩu kaimana. Munini wa County Commissioner wa Thika ya Ithũĩro Mbogo Mathioya niekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde gũkũ akiuga ũthuthuria wa gwethana na ũma wa ndeto ĩno nĩ wambĩkĩtwo na akĩeranĩra nĩguo gũkorwo na mũngũrũrio mũrũmu wa kũhĩtana na irabu iria iroina watho wa thirikari. Tuwe na multi agency team ambayo inahusisha kila mtu ambao anahusika na mambo ya usalama mpaka watu wa county government enforcement team. Tuwe tunafanya kazi pamoja bila kusema upande huu ni wa nani ama, ili tuhakikishe kwamba wale wote ambao zile ambao ni notorious ziweze kufungwa zote na tuweze kuchukua hatua zifaazo. Handũ-inĩ ha Kameme TV Geto Baithira wa Kĩhara. Honge cia ũgitĩri kuma mwena ũcio ti andũ marateo thaa 7 irabu cigagwo thaa cigana mawatho merũ thaa 2:30. Aya mũgũbatara mũrute wĩra andũ aitũ. Au niho ndrona mũrĩru wa Kameme TV tũgĩkinyia mohoro matũra-inĩ kwa ihinda rĩrĩ ngwĩre atĩ mathaa-inĩ ma thaa 3 tũgũkorwo na mohoro mangĩ na maingĩ no mũgũkorwo na gathoni wa ng'ang'a niĩ tũgacemania rĩngĩ mũthenya wa rũciũ. Ndikwendera hwaĩ-inĩ mwega wĩroreri mwega wa televisheni ya Kameme TV. Tagũkũria wa gĩcimo na tuma na ciko njũgũna kwa ihinda rĩrĩ. Kwaheri.